Hi guys, I hope you are all doing well. Welcome to Kikuyu Hot News TV YouTube channel. If you are new here, kindly subscribe. And if you are a returning subscriber, welcome back. Marĩa marakunũka ma hi na hi nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati nĩ arĩkĩtie gũkua. Chebukati arakuire tarĩki 20 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 thaa 5 cia ũtukũ. Wafula Chebukati aciarirwo tarĩki 22 mweri wa Disemba mwaka wa 1961 Kiminini, Trans Nzoia County, na kũrĩa akũrĩire gĩcigo kĩa Bungoma. Ambĩrĩirie gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa St. Peters Mumia Boys, Bokori Secondary School, na akĩrĩkĩrĩria Lenana High School mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ athire na mbere na mathomo make thukuru wa ngathĩ ya igũrũ wa Nairobi na agĩka degree ya watho mwaka-inĩ wa 1985 na thutha ũcio akĩingĩra JKUAT na agĩka Master Degree in Business Administration MBA na agĩcoka akĩrika wĩra rũhonge-inĩ rwa watho kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Thutha wa gũtungata rũhonge-inĩ rũrũ, mwaka-inĩ wa 2007 nĩ arikire ũteti-inĩ arĩ ta memba wa kĩama kĩa ODM na gĩthurano kĩa mwaka ũcio nĩ arũgamire arĩ ta mũmbunge wa gĩcigo kĩu, no ĩndĩ agĩtuĩka namba 2. Mwaka-inĩ wa 2017, mĩeri 6 tu mbere ya ithurano nene cia mwaka ũcio, President Uhuru Kenyatta nĩ amwamũrĩte mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC. Wafula Chebukati nowe warũgamĩrĩire gĩthurano kĩa Njoko mweri wa 10 mwaka-inĩ ũcio wa 2017 thutha wa gĩthurano kĩu kĩa president mwaka ũcio wa 2017 gũteanĩrio nĩ igoti ikaru. Thutha wa gũtiriha itĩna rĩake rĩa ũtungata mĩaka 6, Chebukati atigire wĩra ũcio tarĩki 7 Januari ya mwaka wa 2023 kũrĩa erahĩire gũcokia wĩhokeku wa kamĩtĩ ya IEBC kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Mamwe ma marĩa Chebukati arakinyanĩirie arĩ wabici-inĩ ĩyo nĩ kuongerera wabici cia kamĩtĩ ya IEBC kuma 17 nginyagia 47, gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa IEBC hamwe na mangĩ maingĩ. Amwe a arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kũrĩa augĩte Chebukati ararĩ mũtongoria mũrũngĩrĩru wĩra-inĩ na ararĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene ma. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte Chebukati egũtũũra aririkanagwo ta mũtongoria ũreheanĩte harĩ gũtũgĩria gatiba ya bũrũri wa Kenya. Angĩ mamũcakaĩte nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula akiuga Chebukati nĩ ekũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano arĩ mũtongoria watũgĩririe kĩhoto kĩa demokrasia. Chebukati arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 64, 64 years. Tũkiuge atĩa rĩu? Mwathani ũnengere Wafula Wanyonyi Chebukati kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. May his soul rest in eternal peace. Amen. Thank you for watching and remember to subscribe for more content.